Martin Munene ni undu wa thande cia kiumia ni nginyagia kiumia giki kingi njitagwo Gishimo Joseph ogie na hwaini mwega. Ni wega ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ ceceni-inĩ ĩno hotani ceceni ya Inoro TV na kahinda-inĩ gaka tugukorwo tukirora maundu maria makoretwo makihanika thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, maundu maria makoretwo makiruta urugari, maundu maria marakuhutia we marahutia uria muriganitie na andu angĩ, na tukienjereria thande-inĩ cia kiumia gĩkĩ tugukorwo tukianjia na uteti. Kuratuĩka kahinda-inĩ gaka bũrũri-inĩ ũyũ agikorwo he kĩndũ utagwo ni gukorwo kihutia ni kirima, ugatuika no uhutie kindu kingi giothe no okohoro wa kirima ugatigana nakio. No warora atongoria ni mathiete na mbere na gukararania na gukanirira na kwaga kuiguana, na oho kuri na aria marauga ati ritana ria kunyitithania bururi wa Kenya kana bururi wa gema thiini wa kirima ni ukabira. Oho ni kuri aria marauga kana ni kugite na ngucanio ikonie mwerekera wa gitaru giki wa uteti miaka yukite, na oho ni kugite na ngarari ciraumaniana kana ikonainie na itemi ria kirima thirikari-ini. Ni kuri aria marauga ati gitaru giki gia gatagati ni giakorirwo gikiumira kunyita thirikari ino baru na guikia kura nigetha thirikari ino kurukio wathani, no amwe makauga ati itemi riria irakuruhanio nario hari wathani ti kinyaniru, no angi makauga aca kwina andu marenda na kwina andu marakorwo makihenia muingi. Reke tukorwo tukigwa miario imwe ya atongoria ikonainie na uhoro uyu kana ndereti ino ya uhoro wa kirima. I want to ask our young leaders to be measured when they speak about their community wakiwa nje kwa wageni. Hata kama iko shida nyumbani, hiyo ni mambo ya kupeleka nje. Hata kama mamako ako na macho moja na umeenda ugenini umepata msichana mrembo, you don't go to talk ill of your mother to please the mother of the girl you want to marry. Usikubali kiongozi yeyote wakati wewe unaongea mambo ya umoja wananchi wa Kenya, mwingine aongee mambo ya kutenganisha wananchi wa Kenya. Usikubali, na usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine ataitenge na Wakenya wengine. Dereti yo no irathie na mbere na ntukorwo tukirumirira tondu uteti gutuikaga muthenya umwe wa teti ni ta thiku igana rimwe kana mwaka umwe wa maundu maya mangi. No tugithie na mbere tuthie hari undu hanikite thiini wa kiumia giki utari mwega, uhoro ukonainie na mitino ya farafara. Andu 12 ni marakuire mutino-ini wa farafara daraca-ini ya Nithi, na daraca ino ni koretwo ikigia na mitino miingi, na thirikari ni yeraniire ati daraca ino ni gukorwo igiakwo weru, no nginyagia riu daraca ino ndiri irakwo. O kiumia-ini giki ni gukoretwo na mutino ungi kuria mwena wa Kericho, na andu 10 gukua mutino-ini ucio, haria ngari ya matatu yakorirwo ikiguthwo ni rori na andu acio magikorwo magikua mutino-ini ucio. Oho rori yo thutha wa kugutha rori yo ya guthire matatu ni yo yacungiriirie kindu gigwitwo mutino uyu. No gugatuika ati farafara ici cina thina, ukaigwa andu amwe makiuga ati ni farafara iratuma mitino no ikorwo ikiongerereka, ukaigwa angi makiuga ni uhoro wa wagi wa umenyereri wa matereba. No reke tukigwe miario ya atongoria na nginya miario ya aria makorirwo magikinya guteithia aria mekorire hatikaini mitino ino no ere. Are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Saida kwena accident yanto ne matiga ko thia accident ni katakate ndo kuzo kwena possibility ya mutino onge na tukuona. We have not only escaped, because escape no ndio turathize kuringwa ni ngari ino kwa umera ngari anto magekara kando kabisa no ndio ndio turathize kuita anto engete mara mara ngari ni ile. Barabara imekuwa mbaya tangu miaka gani? Watu wa Siango wamekataa kutengeneza hii barabara. Juzi basi ni watu hapa watu yote. Leo Nissan imeua watu yote. Watu wamekufa. This accident has actually been something that we have always been witnessing along this highway.
and we want to build the government of Kenya today, henceforth. Kwamba hii njia hii irekebishwe. Tumesikia inawekwa budget kila wakati na tumekuwa tukishangaa. Ukaigwa aikari acio makiuga o marenda ciraniro cia atongoria ta icio cia korwo ikirutwo ni munini wa president Rigathi Gachagua ikorwo igikinyanirio, na aikari aya makauga ati okwenja kuria mwena wa Meru kana nithi Tharaka Nithi makauga ati thina ukoragwo ati ginya mugithie kuhonokia aria mekora mutino-ini ona inyuo mukoragwo muri ugwati-ini wa gukorwo mugikuruhanio na mutino. Tugithie na mbere haya tuingire uhoro-ini wa githomo. Okiumia-ini giki gikiambiriria nitwakorirwo tukiona kwina ngucanio thinie wa kiama kiria gikoragwo kirugamirire arimu a secondary na arimu aria makoragwo magithomithia thukuru ikirite gikiro gia primary, na aikari akana andu aya a KUPPET makauga ati kiama giki kiragia na ngarari tondu aria amafitha kana aria makoragwo marugamirire kiana giki gifururi maratua matua mategukuruhania aria mari matura-ini, na aria mari matura-ini makauga ati thutha wa mugomore megukorwo magicoka kwira aria mamacagurire kana mamathurire kumatua arugamiri ao atia, na kwoguo gwakigia na ngarari. No aria makoragwo kuria kiama-ini a kia KUPPET a kifururi makauga ehe na ithuo mwatuhe wira mwatuheire wigiririki wa gukorwo tukimwaririria kuri thirikari, na kwoguo gukagia na ngucanio, na ngucanio irokire thutha wa kana ngwataniro ya maafitha a kifururi kuga mugomo uria urari kuo wa rutani na wamba kurugama. Reke tuigue miario ya andu aya. There is no way we can go against our constitution that we made. We cannot be told that after calling off the strike, we're going to meet and ratify. Which one comes first? It is the National Governing Council meeting, and also after ratifying, then the strike is being called off. No, nituraigua turithe muno tukaigua tuhuthiritwo uru muno. It is this strike which has made KUPPET to stand alone as a union. So whoever is disputing that, let that person, if that fellow is a lady enough, let her come here. If he is man enough, let her also come. We've been caught unaware as the National Governing Council members. So the teachers of this country, Udungi ukoretwo ukihanika kiumia giki no gwakorwo kiruto rugare muno ni mwena uria wa Juja maundu marahanika. Tharikira cia hiti Juja ni ikoretwo ciongererekete muno na ica-ini ikuhe, na mwana umwe ni arakorirwo akiuragwo ni hiti, na thengia yoguo mwana uyu arakorirwo akiuragwo kiumia kimwe tu thutha wa mundurume wa miaka 56 gukorwo akiuragwo ni hiti, nake oragirwo ciumia igire thutha wa mutumia gukorwo oragitwo ni hiti. Uhoro uria urathie na mbere na kuria Juja ni uhoro wina kieha tondu ona andu amwe maigua ni megucera ku ni maragia na hahu, andu magithie wira ni maragia na hahu, na ni maroria ruhonge ruria rukoragwo ruhetwo wigiririki wa kuramata nyamu KWS rukorwo rugika wigiririki wa ruo na gutigirira ati hitici ni cianinwo hinya. Reke tuigue miario ya umwe wa aria makoretwo makihutio ni tharikira ici cia hiti na aikaria Juja. Ilikuwa saa 1:30 tukatoka sisi tukaenda. Sasa hiyo ndio nilisikia ni mtu wangu ameenda, amechukuliwa na fisi. Fio ugirora wone maithori ma mutumia ucio ndari kana kangetiga kau kamwe. Ira tutengeragia nginya twevara tugithie gwetha mwana. Neruo rwa gukorwo mundu akirwo ni mwana. No tukiuma thinie wa gitaro akana thinie wa Kenya na gitaro giki kia Afrika tuthie okuria China. Mundu gwitwo President William Ruto ni akoretwo mwena uria wa China na ni acemanitie na mutongoria wa bururi wa China, na maundu mamwe makoretwo makihanika ni ati atongoria aya ni mekiranire ngirimiti cia uthii wa nambete wa nambere, na mundu gwitwo President Ruto ni agathiririe ngwataniro ya Afrika kana gitaro giki giothe kia Afrika thengia tu wa Kenya na kindu gigwitwo China, na ni ugite ati mitaratara imwe iria koretwo irugamite ni gukorwo githie na mbere. Na reke tuigue uria President William Ruto augite uhoro ukonainie na ngwataniro ya bururi wa Kenya na bururi wa China. The necessity of having this infrastructure is agreed across the region, and it's not a Kenyan project. It is actually a regional project in line with the Belt and Road Initiative of the Chinese government. I want to thank you for the conclusion of the program on Kenya's rural roads, the intelligence transport system that has now
President agitariria mitaratara area kana tafarira iria ciho irateithania bururi wa Kenya urateithania na uria wa China na tukirikiriria ni tukoragwo tukirora undu umwe kana uge umwe ukoretwo ukiyumiria thiini wa kiumia giki na kuria mwena wa Juja otogwo turauga gutirathie wega na hena andu makoretwo makiaria na nio megukorwo magituhe mugambo wa thande umuthi reke tuigue aikaria ya uria marauga. Tigane marima macio gutingire hiti goko na twarie twiragwo ni ithuĩ twakorire hiti atena ne mbeca citũ twarutire tukigura migunda ithuĩ tikuhe tuhetwo migunda ni thirikari ne mbia citũ twarutire tukigura migunda na riu twario ni hiti twiragwo ni ithuĩ twakorire hiti ni matwire ngithaka kia ngemu kira giguku kia hiti ni kiriku na ithuĩ tuga atiriri andu acio marehita ngemu tutikwenda no omwe tuuga wira cio wa ngemu oheo borithi oheo CPD oheo DCI moke matuninire hiti ne tondu andu acio ngemu ne maremetwo ni gutuninira maroka magacieta magacia methiguiti handu ha guturagira hindi wangi matureire heire hiti nguo matwiraga nio moraga rira mutumia nyacafa mokire nayo ngari ne nguo matwiraga nio moraga no matioragire mokire nayo ngari ne nguo riu wai moka matirondo no maratuteithirie rwa muciari ruo rwa aikari a mwena uria wa Juja na tukirora uria muratwira kuria nenda-ini ngona mundu gwitwo Sam Ngugi akauga ati ni aratwirorera ekuria mwena wa Mombatha mundu gwitwo Stephen Maina onake agatwira ni aranyitanira na ithue mundu gwitwo Fred Victor onake agatwira hamwe na ithue Wairimu wa Ndwati hamwe na ithue Malia Uma mwena wa Teto onake akauga hamwe nake na Isaac Jogu akauga ati tuge ati arimu tiakenu matiraigwa maiganirite na hane ho tugukorwo tugitirihera tafarira ino itu ya umuthi na turirikane ati hena undu ukoretwo ukihanika kuria mwena wa Endarasha na turanyitanira na bururi wothe ta Inoro TV ukira aria othe mahutitio ni mutino ucio pole na Ngai amahe ukiriririo na Ngai amateithiririe magithie kahinda-ini gaka karito maragerera ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira cia moko etagwo Joki Shege na turaterefoni mundu gwitwo Regina Maura gakwira andu gathie haraya tondu mundu gwitwo Simon Kibe hakuhe nigetha tutaririe kuria andu mathire no twarikia nderetio tuguthia kuria twirekererie tondu ni weekend na mundu gwitwo Joy wa Macharia tondu mugithi ni wihariire na wi tayari metereire ati we ukorwo kinyitanira na ithie uririkane mundu muthaka mundu mwega mundu murathime akoragwo hwana tawe ugie no tukumwega.